Ndathuranire menyage ndathuranire. Rĩu maingĩ niĩ ndiathuranire na tũrarĩa mathĩna o hamwe Mwangi. Ĩĩ ũngĩmera atĩa? Ĩĩ ndaraikara wega ngaikara atĩ wega. Aikara ũru ngĩikara ũru. Ĩma nĩma. We mũkũmũcokia. Atĩa mũtumia ũngĩ? We nĩ ũgacokia Ruto? Aca. Gũtirĩ president athiaga tamu ĩmwe. Nĩ tũkũmuonia tigana nake. Nĩ mũte. Niĩ nĩ ngũmwĩra tu kaũndũ kamwe karatũmire nyende Nyambura. Reke ngwĩre, oya kamero kau Nyambura. Reke ngwĩre Nyambura, ngwĩre kana ndige. Iga kamaikorobo ta njigĩte rĩu nĩ gũtuĩka mũhunjia. Njĩra. Ũnjĩre. Inyuĩ thoka thoka ndigwo na Nyambura. Ndĩrenda gũkwĩra kaũndũ kamwe. Ũmũthĩ ona mũthuri waku angĩkwĩra ndakwendete, ũke gwakwa. Umuthi ona angiukira akwire ni ndaigua ni wanogia. Wi ciana cigana? Aka nĩ ga gatano. Ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa, ũyũ nĩ mũirĩtu wakwa. Ũyũ nĩwe mũkũrũ? Wega, nĩarĩkĩtie form 4 no ndarĩ wĩra. Nĩ ekuonera gũkũ. Ĩni. Reke ngwĩre Nyambura. Niĩ aya niĩ ndaugaga no atĩ gaka nĩ ta ga kerĩ. Ndutĩte wĩra biũ mũhunjia. Nĩ kĩhinyio. Ano akĩrumba ũyũ. Ũyũ nĩ wakĩrumba. Atĩ? Wakĩrumba kana kororia mwenyewe. Aya, atĩrĩrĩ. Atĩrĩrĩ, tamba ũtige. Atĩrĩrĩ Nyambura. Atĩ wauma wakĩrumba ũrathiĩ kũrũria? Okorwo nĩ kahĩĩ, wakĩrumba. Wakĩrumba, okorwo nĩ kairĩtu nĩ wakĩrumba. Wakĩrumba, kairĩtu. Kairĩtu. Ĩgoka ge kahĩĩ. Kũrũria kana kĩngĩ. Rĩu rĩ, andũ aya no gũkwĩra matangĩkwĩra. Ona matikenetio nĩ kĩndũ kĩngĩ. Makenetio nĩ tũmĩario twĩho wagwetire. Waumĩte kũ? Hĩndĩ ĩyo tondũ wakuĩte kĩ? Tũmakara, ndugaga na tũmakara. Hau ndĩrenda mũnjeherie harĩa tũmakara-inĩ. Ũrugaga na makara? Nĩ makara wakuĩte? Nĩ tũmakara. Na nĩ kũinũka wainũkaga? Ĩĩ, ndiamenyire nũ wahũrire mbica. Niĩ nĩ kwĩrwo nderagwo na ndirĩ thimũ. No ndũngĩthekerera thirikari ũguo. Ndangĩmĩthekera tondũ nĩ gũte. Kaĩ we ũtathuranire? Ndathuranire, mũthuri wakwa nĩwe ũtathuranire. Oh, mũthuri ndathuranire? Rĩu ndamwĩtagia mbeca nginya ciacokagia. Nĩwe watũkiria, nĩwe watũkiria. Nĩ gũthurana? Ndamwĩta kĩndũ kĩa mwana akanjĩra, we nĩwe wathuranire nĩ ndarĩ toro. Koguo nĩwe ũtũkinyĩtie haha, ndiragũra. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, onawe tũrarĩa thĩna ũndũ ũmwe. Ũguo. Ĩni, tondũ onawe ndwathuranire. Rĩu ũrathekerera thirikari nĩkĩ? Kaba niĩ ndathuranĩte. Gũkĩra we atindire toro na tũrarĩa thĩna ũndũ. Atĩ rĩu Nyambura athekagĩra mũthuri wake atĩ tondũ mũthuri wake we ndathuranire, we nĩ athuranire. No rĩu eraga mũthuri wake atĩrĩrĩ, ũkĩra ĩ, tondũ we ndwathuranire niĩ ndathuranire, no thĩna tũrarĩa ũndũ ũmwe. Rĩu Nyambura rĩ, niĩ nĩ wangenirie biũ biũ biũ, ndigũkũhenia. Nĩ mwega mũno. Bũrũri mũgima ndĩraũronya andũ a Majuu. Magakwĩra Nyambura. Nĩwona ũraikarĩte kĩandutu ũtoĩ Ngai no agakuma. Ndĩragĩa thimũ, thimũ. Wĩna nginya thimũ? Nĩ wa Google, ĩno thimũ. Ndagĩire Nairobi. ĩno. Ũraingĩra nginya WhatsApp. Wega. Na Facebook. No ndingĩhingũrĩte nginya gũthondeka. O ndũrĩ ũrahingũra. Ndũrĩ wakona thimũ tene. Ndĩmathekagĩrĩra nginya mathaa-inĩ no wenda ndĩmũthekerere. Mũgoka mũkandĩha. Atĩrĩrĩ. Ũka rĩu kwĩrwo ndĩrenda. Rĩu rĩ, niĩ tondũ nĩ ũrangenirie mũno tondũ wa mbere let me reke njuge kĩrĩa Nyambura arangeneirie. Nyambura arangeneirie gũtĩĩa mũthuri wake. Nĩ mũraiguire augaga thaa 10 gwake irio ikoragwo ci hĩu. Njũkĩraga tene mũno kũmũharĩrĩria maũndũ. Akoraga gacũrũ akiumĩra wĩra, ndugĩte gacũrũ kahoreru. Naigua thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, thaa 11 irio nĩ hĩu. Number 2, cai wa thukuru. Waigua? Ndenda atumia mũtuĩke challenge. Number 2, ona kwaya mathĩna no ndĩmũmagĩrĩria. Ndamwĩra mũthuri wakwa no kũrĩagĩrĩra Ngai no arĩũka. Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ nĩarakinyanĩirie. Nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Agacoka rĩrĩa kũrũria maingĩrire gwake, mũtumia ũyũ nĩ mũtheru akariga. Wega. Na rekei ndĩmwĩre, ti ũnene wa nyũmba kana kũrĩa nyũmba ĩyo ĩrĩ, nĩ ũrĩa we mwene wĩigaga. Ũkaheka gĩtĩo na nĩkĩo thiĩte nginya ndura. Na nĩ ndageithia njeci ya harĩa Kaparo ya Kĩandutu. Ĩmenya nĩ ũkire kwa bazu. Na Kĩbũ harĩa ngũraga. Kĩbũ no. Harĩa ngũraga nduka. No nginya ũtherie. Nĩ wega. Ona nĩ njũkire. Rĩu rĩ, nĩ ndatũmire kũrũria. Ũkaga kũrũria. Nĩ ndatũmire kũrũria. Na one sister yakwa, twin sister, nĩwona ũrĩa O, mwĩ twins? Twins ũyũ tumĩte ndemwe ũyũ. Aya, mwĩ twins? Twins. Mũthenya ũmwe gũciarwo. Ũguo, ona haha no hauma wa Kĩrumba na kũrũria me hamwe. Nĩ majoine. No nĩ ngoto. No nĩ hĩndĩ ũragĩrire Lucy. Mũndũ gwĩtwo, nĩ hĩndĩ ũragĩrire Nyambura. Ti mweri ũmwe gũciarwo. Ũtigĩtie mweri ũmwe. Na wa Kĩrumba nĩ aramwĩkĩrithirie magego. No kũratuĩka ndangĩkĩrwo mũritũ. We toyo tũgeithie. Era kanitha haĩ, tũigue ũrĩa mwaragia. Kanitha wa JCM mũrega. Nĩgetha ũtwĩre we wahorereire kũ, ũyũ akĩgũrũkĩra kũ. Kanitha wa JCM mũrega. Mwathani agocwo. Amen. Marĩtwa makwa njĩtagwo Triza Mũthoni wa Wanjirũ na Gĩtaũ nĩ mũthuri wakwa. Despite kũrererwo slum, ithuĩ mami witũ nĩ atuonirie gũikara ũrĩa kwagĩrĩire na arĩ single mother, no gũtirĩ mũndũ gwitũ ũtarĩ mũthuri. Tũrĩ ana, sister yakwa ũcio mũkũrũ ndanahota gũka, ũrĩa mũnini nĩ niĩ ndĩ nake, arwarire breast cancer. Ngoretwo ngĩsukumana nake na nĩ mũrenge nyondo kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngoretwo ngĩthiathia niĩ nĩ hotaga gũkinyĩra nene na nĩ ateithĩkĩte agatinio nyondo njagĩte o mbeca cia kũmwĩka radiotherapy. Lucy twaciarirwo mũthenya ũmwe nake. Wow. Na nĩ ndĩmwendete na harĩa niĩ ndahorereire nĩ tondũ Lucy witũ twathomaga nake, twambĩrĩirie nake class 1 na twakinya class 2 Lucy witũ akĩhana ta aremererwo nĩ mathomo tondũ na ndaumire class 8 mbere yake na mĩaka 4. Atũraga acokeraga thukuru nginya mami witũ agĩkinyĩrĩrwo nĩ gũthiĩ thukuru akiuga atindĩkwo nginya arĩkie thukuru. No twĩ cukuru akĩrutwo 2 agĩtwarwo 8. No twĩ o arĩkie. No twĩ cukuru Lucy nĩ etagwo nginya parade. He rwĩmbo rũmwe ainaga Lucy no ũririkane mũthenya ũcio wa mũthenya ũcio wa Mwathani nĩgwatacire naguo kwarĩ kĩmako kĩnene mũthenya ũcio wa Mwathani kwarĩ kĩmako kĩnene mũthenya ũcio wa ũguo. Haya rĩu Lucy rĩ, head teacher witũ nĩ amwendete mũno tondũ o mũthenya wa parade no nginya angĩetirwo aine rwĩmbo. Rĩu nĩguo ndĩracokire gwĩka mathabu ndĩrona kumbe Lucy nĩ arĩ na kĩheo na no ahote kũrũgama mbere ya andũ. Rĩu rĩ mũthenya ũcio ndona video yake yaikio viral. Niĩ ndathire ta mũthenya ũcio itarĩ online, ngoragwo ndĩ active social media. Kairĩtu gaka gaka nĩko karĩ ka mbere kũhũrĩra thimũ. Gakĩnjĩra auntie, kwa nini hujaingia online leo? Ngĩmũria kwa nini? Hujaona kuna mtu amepost mama yangu akikaa mwenda wazimu. Ngĩmũria ni nani huyo? huyo? Akĩnjĩra auntie na mjua. Ngĩmũria ni nani? Ni Gizemras. No mwĩtĩkie kana mwĩrege, niĩ Mwangi ndararire ngĩmũcaria. Ndamuonire thaa thita cia ũtukũ, ngĩmwĩra Mwangi no ngũgũcu ndũngĩpost sister yakwa. Akĩaria akĩhũra thirikari na nĩ andũ maranyitwo makagwo. Wona Lucy witũ aga tũkemba ngue mwena. Matingĩoya ta ũyũ. Hebu nione nani huyo alipost huyu mama. Hebu simama. Simumpigie makofi, yeye ndiye alifanya tumjue. Kuja hapa. Tarekaje tukakagoke, kuja hapa. Salimia watu. Rĩu rũcinĩ rũu Kororia nĩandĩkire handũ social media akiuga etherwo mũtumia ũyũ. Mũkororia nĩwe warĩ wa mbere kũhũrĩra thimũ. Akĩnjĩra ndaheo namba yaku social media na nderwo ngũhũrĩre we wĩ sister ya mũirĩtu ũcio ũratrend. Ngĩamba kũmaka ndamũririe Kororia MP tondũ ndeciririe atũmwo nĩ Ruto acarie mwana ũyũ witũ. Ũyũ. Ona Kororia korwo no aheane, ndamũririe nĩkĩ ũramwethera, ũramũcarĩria kĩ? Akĩnjĩra tamba ũtige. Akĩhũrĩra ũcio wamũheire namba akĩmwĩra tamba ũprepare Triza tondũ ndaigua nĩ arehe thĩna. Rĩu ũcio nĩguo ahũrĩire akĩnjĩra oya thimũ waranĩrie na mũndũ ũcio. Nĩguo twaririe na Kororia akĩnjĩra sister yaku nĩ aracario nĩ wa Kĩrumba amwĩkĩrithie magego. Ngĩigua ndacokwo nĩ thayũ, ngĩigua ndakena na ngĩra Kororia nĩ ngũnyitanĩra nake nĩgetha tũteithie sister yakwa. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha na ngakena nĩ gũkuhĩrĩria Bishop Ben tondũ ndĩ mwana wa Makongeni. Niĩ nyendagia nyeni kũrĩa Makongeni Thĩka na Bishop Ben rĩrĩa erĩga hau twarugire cabaci. Rĩu niĩ ngenete nĩ kũmũkuhĩrĩria. Ngai wa muoyo akũrathime tondũ nĩ ndonire kanyamũ karĩa wandĩkĩte ũkiuga ũreherwo Lucy gũkũ kanitha-inĩ. Ngai akũrathime Bishop Ben akũige mĩaka 100 tondũ wĩra ũcio ũrutaga nĩ wĩra mwega. Bishop Ben wĩ kĩrathimo gwĩ bũrũri witũ. Tũngĩoneka angĩ atano ta Bishop Ben, bũrũri witũ nĩwauma ũkombo-inĩ. Bishop Ben nĩwe wa gũkũra Kenya kuma ũkombo ũrĩa twĩkĩrĩtwo nĩ thirikari ĩrĩa twĩnayo rĩu. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Niĩ tũtioranagia kĩndũ na thirikari, niĩ ndiendaga siasa. Niĩ ti ũkombo-inĩ mwĩkĩrirwo nĩ Lucy wanyu wathuranire. Just say hi. Praise God church. Praise God once more. Niĩ njĩtagwo Mary Wambui na nĩ mi first born wa Lucy Wanjiru na niĩ nĩnyendete mamu ũguo hana ona gĩtheko kĩu gĩake. Hadi nikiwa shule watu walikuwa wananiuliza unaweza kukopa aje na mama yako, like mkienda duka venye anachekanga na watu huogopangi, naambia why should I be afraid? I'm proud of my mom. Thank you. Na mutumia ũyũ nĩ mũkeni no twendere gĩkeno gĩake gĩthiĩ na kĩ na mbere na mũndũ akorio gũkena tondũ gũkena nĩ igai rĩa Ngai. Na kwa hivyo nikaambia Elias mutumia ũyũ tondũ nĩ ũkĩũĩ kĩandũ tuwe no handũ hakĩrĩ moritũ maho githĩ tiguo? Tukatafuta mtu na aramũrĩhĩra SHA. Unajua yetu inakuwaga tofauti. Yes, kuna SHA lakini tuko na JCM Church Medical Card. Na kwa hivyo huyu mama tutamlipia, huyu amemlipia miaka 2 na sisi tukamuongezea miaka 3. Ndio hao watoto makorwo meka atia? Makurakura uguo mwana ucio wake athie clinic na rĩrĩhaga kĩndũ. Na kwa hivyo leo Lucy, this is our dummy card. Ĩno nĩ twakũhe ĩno mĩaka 5 ndũkarĩha thibitarĩ ya mũndũ mĩaka ĩyo. Yeah, mĩaka ĩyo abo ciare. Aya, sasa kwa sababu tondũ ciũe haha ithuĩ no twende ũthiĩ ũherwo mwana handũ hega, handũ hatarĩ, tondũ wĩ wa nguvu, handũ hatarĩ na mogwati. Na kwa hivyo sijui kama ni Philip ama ni our CEO egũtwĩtĩkĩria tondũ no twende mũtumia ũyũ aherwo mwana jumuiya handũ hega. Na wona aheo mwana nĩ tũkamũgĩra, ithuĩ tũkamũgĩra ndakamũmakia ũrĩa agoka na ũrĩa agacoka, bata aheo kana wega. Nigetha onake rita rĩa mbere rĩ aigue wega. Ah, botige. Ah, Nyambura botige. Ndutuige serious hanini tuone kana nĩtũgũteithĩka haha. Amen. Ĩni. No twende hero mwana jumuiya, and because our card is valid there, I don't know if it is late. Atigetie mweri umwe. No ke rũciũ clinic. Ambĩrĩrie thenya. Wow. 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 Muthenya wa rũciũ Nyambura ti mũcerere nĩ agatwarwo nĩ kũrũria clinic ambĩrĩrie mweri ũcio ũmwe ti mũcerere githĩ tiguo ambĩrĩrie clinic kĩrĩa atekĩtwo ekwo coke mũthenya wa kũheo kana waharĩrĩka maũndũ metware ũhererwo kana Ngai Nyambura mũtige ũherwo kana kũu arafu rũciũ rũrakĩa mũtigathiĩ mtampeleka mukagera haha kururia na mukagora kanitha-inĩ around saa 5 si ni sawa saa 5 kĩheo kĩrĩa ngũhe Lucy tondũ nĩnjũĩ tondũ kũrĩa aikaraga ndingĩenda kwanĩrĩra ndũgakĩrutwo maya mangĩ mwana itu. Kwa hivyo kesho mtanipitia hapa asubuhi mkienda hospitali mimi nitapanga huyu mama kwa sababu ni mama mzuri, si ndio? Asanteni sana, Mungu awabariki. Ni mwikare thĩ Ngai witũ aromũrathima. Pigieni Lucy makofi mazuri. Amen. Thank you so much bwana. See you. I'm so humbled. Thank you so much. It's my pleasure. Asante. Thank you. Aya, urira Lucy rũhĩ wega. Gwĩciria Elias utafuata hiyo kadi ndio uiweke kwa jina yake ndio sasa ianze kuwa operational. Niĩ ndirĩ ndona mũndũ mũkeniu. Mũthuri wake augire athekaga nginya metoro. Aiguaga mũndũ akahũkĩte. Na Lucy akienda nyumbani apitie pale the Lord store apewe chakula, si ndio? Kwa hivyo Hiram na Ndung'u mpange agere hau aheo mbĩrũ ya mũtu na kĩrĩa kĩngĩ gĩkuo.